ageni aria marambiri he mundu kurite kiuria kuri atiri thiri yakwa ya gukorwo ndi evergreen niki niguo ni kwihitha he mwathani undu wa mbere ona ni nyambiririe ndakwira atiriri undu wa mbere utanamba gutuika muini wambe wimenye ati calling yaku ya mbere ni kumenyana na Ngai no honokio wambiririe hau niguo riu uhonokio waku ungikua maundu maya mangi mothe ni makua na nikio kirikanio kiroiga seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all the other things shall be added unto you ati matha uthamakio wa Ngai no thingu wake maundu maya mangi mothe ni megukurumirira koguo thiri ni ku dwell in the secret place of the most high God wona waikara hau uthingu-ini na thiri-ini ya mwathani-ri riu kiria kirirumukaga thiini waku ri ni kiria Ngai araitiriria niguo wakeri njire aini othe either marambiriria kana aini aria me wini-ini kana aini aria mareciria kuingira wini-ini wa mbere no nginya umenye ati we you are not a celebrity amen kiu wambe ukirege muno gwitwo celebrity urege na ngoro yaku yothe ucio niguo undu ni undu iri tondu andu riria magwita celebrity magwikagia handu magaguthengania na handu hangi koguo magagutua mundu wa mwanya koguo we ugaikara maisha maria mataikaragwo ni andu aria angi ukaje kuona anga ni tuiganaine na Ngai one ukona nduri mundu wa kawaida andu agiru ni gwikiriaga mikawa ya kawaida andu agiru ni gwikiraga nguo cia kawaida yani magaguikia handu riu kukorokora muini arang'ang'ana guikara in a certain kind of a class ngari cia goro nyumba cia goro na ringi Ngai ndamukinyitie hau ni akuire maloni ni ekire atia koguo maundu macio makamu suffocate akaremwo ni gucaria Ngai uria ambiririe nake akajia ungumania nigetha ahote guikara muturire uyu bas ni thengio arege arafu atuike amenya atiriri we nduri celebrity weyo if you're not a celebrity who are you you are a minister amen you are a minister koguo waitikira we minister ni ugukorwo kimenya ati umuthi no uthio kahunjie korogoco na rucio ukoro state house umuthi no tugeithanie na president moko na rucio ngore ka wangore ngigura mboga why because I am a minister amen amen